Asante na tondu ni kukoyo ina tondu maguta maku atikiri murega akoni ranya na video tu ore ona ide mwega no ibi na kagema tutoga ti wega ile tungire tulele toka ni lomwe karago ema ibi kurada tuthomaka turathomaka ni lomwe turia nini ndani ne hugo demo nene gikora twika ni lomwe na kagema koguo bila witu turaurutago wirie ngoro citu we mwega na ide mwega no makiria tini mwega ni Ngai uria tuhete moyo na agatukinyaniria muthenya wa umuthi na Ngai ucio tuga ni mwega no we wonete ni wega kagema akorwo agitutiga gutiri undu tukuga tutikumuregenia no gwitikira tondu Ngai eka wendi wake undu uria ngenete ni kagema ni gukorwo atiriri athie etikitie Ngai akoragwo muoyo na athie etikitie Ngai ni ekaga tondu maita maria kagema anahoera ni akahoera tu akona waithaka ona ngokera ikuge kuke iguru akore na tukahoera kagema na ngaigua na kona change tondu ni twahoera kagema koguo uguo gwikikite ni undu wa Ngai oro citu ciina ruo to yaku my brother citu ciina ruo ithuothe koguo Ngai ni ukumiriria o ta uria ona ithuĩ gutumiriria Ngai amuririkane aririkane family yake na inyuĩ mwatigwo Ngai arĩ hamwe na inyuĩ ndukanarekerere mundu nĩ gukorwo ndũĩ rũciũ nĩ gukorwo we nginya ndũĩ kana nĩ ũgokĩra rũciũ tondu the moment wakoma ona we ndũngiuga kũrĩa ũkoragwo thiĩte na no wage gũkĩra koguo arĩa mararia arĩa marathime no my brother ndũgetigĩre gũthikĩrĩria andũ tondu andu megũtũra marĩ andũ na gũtirĩ hĩndĩ magacenjia gũkorwo marĩ andũ tondu andũ acio no maugire mũici arutwo mũtharaba igũrũ Jesu Kristo ũrĩa ũkĩte kũmahonokia agwo koguo ndũgĩkenia andũ othe ũndũ ũrĩa ũreka ti kila mũndũ ũkenagio nĩguo Ngai amũrathime na mwende mũno makĩria. Asante. Nĩmamũta namba 0748 kahora au mweka wakinya wonjire kwere juge 0743 236 706 kawagi itakimenyete ni atia gwekeka tukorora haha sawa Sibado kondo bindinya okay kayandike hau tondu nganathi uguo ndekwendaga njuke ciandike tondu ndagiciona horera ithaka wanjithirwo hiro hega. Asante. Ndirenda itaneta mũndũ gĩtahunja njĩta Bishop Joshua onake ageithanie tondu tugatire mbere mekũgeithanĩtie nĩgetha akĩheana ndũmĩrĩri yake ya gũcakaya. Horera Bishop Joshua rohero wega. Asante. Thank you very much. Mwathani arogocwo kũrĩ Karangũ na famĩlĩ yake nĩ mũthenya ũngĩ na gĩkĩtĩ theru tũraragia nawe rũgendo na yutumĩte na tũraragia maũndũ maingĩ. Ngai onererie ngoro yaku na Ngai amĩke wega na inyuĩ ũrĩa mũrabanga ũhoro ũyũ Ngai amũrathime nĩ kũgĩa na mũrigo mwega. Andũ othe nĩtũnyitanĩrei hamwe na niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ mũbĩa prophetess nĩ aria mareingĩraria atĩ nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ ekekinyia kwagĩrĩire mũno. Thank you so much. Asante sana. Mutige mũringĩre kana wĩkega tondu wa kwaria wake mũthuri ũyũ nĩ ngũmwĩta haha nĩ njũĩ nendete kũgeithania nendete kwaria na kanyamũ gaka no tondu mũndũ ũrĩa tũrahurũkia nĩ mwanake wakwa wa itũũra nĩ ngũmũhe kanya gaka ageithanie. Ũguo karibu sana Mr. Hunja nĩgetha ũtũgeithie
na tugigucokagiria ngatho ni tukenaga ni tonyorekaga Murenyo tutaithikire guku kama itaje huja Mr. Karago ni my brother na wangu ito ane kukitekea kwa pole sana Karago ni asante asante wakera kuhurira muthuri uruhirira na muthuri uyu ni atuhe 10,000 akirehera biũ rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ mau na harĩa tũrĩ ũkahanja Sabina muthuri ũrĩa arateithirio nĩ Ngai na araina rwĩmbo rwega mũno reke twĩyũmĩrĩrie na rwĩmbo rũrũ tondũ nĩ rũgũtũteithia ithuothe nĩ rũgũtũthĩrĩria ithuothe atĩ Ngai ndakareke tumanĩrwo nĩ nduma na ndakareke tũthũĩrwo nĩ riũa tũteyoneire na tũtegwatĩire nĩ ngugĩte rwĩkĩrwo ũguo DJ nĩ njũĩ ũhoro ũcio ũheanire riboti ta ndagĩka ithano thiru na makofi kidogo.
Asante. Etagwo Joshua Bindani na rwĩmbo rũu nĩ rwerũ rwĩ harĩa YouTube, ũguo no ũthiĩ rwĩmbo rũu rũkũrathime nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ ateithĩtio nĩ Ngai gũtũhe kĩndũ gĩa gũtũũmĩrĩria na gũtũhe ũhoro gũtũũmĩrĩria. Githĩ tiguo mũhorere irio wega nĩ tondũ ũhoro ũcio. Asante. Ndirenda kũiga mũcemanio ũcio mũno rũciũ wa batha, ũguo ũrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩ ũngĩrora thaa yaku ndahũthĩra ndagĩka nyingĩ mũno tondũ ndathiĩ o kahora. Ũngĩrora thaa yaku nĩ thaa 3 na ndagĩka 11 na nĩ mwangenia tondũ aingĩ anyu mwaheana mũtinaima, nĩ mwetĩkĩra gũkindĩria wega nginya ũndũ ũcio ũkonania wĩna kaũndũ kega kena Ngai. Githĩ tiguo? Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tu, o tiga mũndũ ũngĩkorwo gũka thaa ici na ndaheanĩte kĩndũ eharagĩrie, tondũ ndĩrenda kwamba kũnengera coordinator nowe Martin wa Janet no rato coordinate ithuothe oko ndirahĩtia arĩkia arũgamie chairman ahinge mũcemanio. Ũguo chairman akĩhinga mũcemanio nĩ ũndũ wa andũ arĩa moka nĩwe ũkuoya ahinge mũcemanio biũ, na hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga ũguo. Ningĩ tũrokanĩre haha mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũtikaiga atĩ mũcemanio nĩ ũraikara. Tũtigĩtĩkĩre tũhũrĩre Martin wa Janet rũhĩrĩ wega mwehĩrĩ. Karibu sana. Thank you. Tũhũrĩre Mũbĩa rũhĩrĩ wega wĩra mwega atũrutĩra. Thank you Mũbĩa, tũkwendete. Hatirĩ handũ wa hũthĩra time ũru, amĩhũthĩra wega na ũrĩa kwagĩrĩire. Ndikwenda kũrĩ ihinda ona atĩa nĩ tondũ mĩario nĩ yarĩtio na nyuĩ mũkerutĩra mũgakorwo mwĩ haha na mũgaikara thĩ na time yothe mũhũthĩrĩte. Wa mbere no kũmũcokeria ngatho na ndĩmwĩre ngoro icio mwĩnacio cia wendo Ngai akĩrĩrĩrie kũmwenda na amũhingĩrie merirĩria manyu thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Njoke ndĩmwĩre tũthiĩ na mbere na kũrũgama na famĩlĩ ĩno o nginya mũthenya wa mathiko, mũthenya wa Tuesday, na ithuĩ tũmũhakikicĩrie atĩ nĩ tũkũrũgama na famĩlĩ ĩno na mĩbango ĩrĩa yothe ĩgũkorwo ĩ mbere itũ, na tũtikamũconora thĩinĩ wa igongona rĩu, na mbia cianyu icio mũraruta nĩ tũgũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kumagaria my brother na iria ingĩ ciothe cigũgĩtigara. Hakĩrĩ na mũtumia wa Mũrutwo Kagema na hena mwana, ũguo mwĩtĩkĩre atĩ maũndũ manyu mothe nĩ marore nĩ timu ĩno na hatirĩ ũndũ ona ũmwe wanyu ũgũtuĩka atĩ kana tũkũmũgũithia. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngoya kamweke gaka rũgamie Mr. Peter Wagatanga nĩgetha arĩkĩrĩrie mũcemanio, tũhoe tũinũke. Ngai amũrathime. Asante sana. Nĩtũkũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu ona wa kũheana indo cianyu ciothe. Tuge Ngai witũ mũrathime. Tũcoke tũmũhoe atĩ tuthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno ya Kagema na Mostray, tũmanyitĩrĩre na maũndũ marĩa mothe Mwathani angĩtũteithia. Waigua ndũmĩrĩri na ũgakinyĩria mũndũ ũcio ũngĩ, no nĩ ndathiĩ online ndĩ haha na he kaũndũ ngwenda kuonania. Ndathiĩ online ya Joy
kwa ajo thomeka message ke haha egera njoke ndikanengere mutungatiri prophetess ona akiathome wona thoma tukaige kana ndirenda sana athoma tukaige mundu uyu wandika message ino ni comment etagwo Foibobo na ndarora account yake na ndona ati Tisudo ni account original na ndio kumwadresera haha tondu uguo niguo kuri githĩ ndu no andika na githĩ ona ndu no andika nitukumiiga na Ngai ni ukimuteithia muno tondu guo wega ndamenye through na ndoni Sir James no ndimwire atiriri ndukanahagire nyungu utangĩiyũrĩra ciana ciaku na ndũkanathiĩ mũgũnda ũhande kĩndũ kĩrĩa ũtangĩenda gwĩka atĩa kĩndũ kĩrĩa ũtangĩenda kũgetha no na tũngĩaga kũigua ĩno ĩtagwo social media nĩ twaragwo na rũhuho na Ngai nĩ rũhuho no na caitani no kĩ no rũhuho ũndũ ũrĩa ũrendera mũndũ rĩ no ũkore kwanyu thome tondũ nake Ngai nĩ arĩ matũra nĩ aiguaga mwathani arogocwo no nĩ ndamũcokeria ngatho inyuothe na mwĩtĩkĩre orona rũciũ ona mũthenya ũcio ũngĩ mũke mwĩrutĩire mũno na Ngai nĩ egũtũrathima. Good. Nĩ ingĩhĩtia mũno tondũ ndaririkana Bishop Mwangi Zakayo kuma kũrĩa Priesthood ya Kamũtĩ-inĩ nĩ atũhe 10,000 mũrigĩre Irũhĩ wega nĩ bishop wakwa na Archbishop Dr. JJ nake nĩ atũhe 10,000 mũgũrĩre ikaro rĩkega hau no kũriganĩirwo gũgĩte gũtangatha atungatĩri makĩheana na mũtumia wĩ kũrĩa mwena wa US mũrata wa Sir James mũno etagwo Gladys Buta nake nĩ atũhe 5,000 mũgũrĩre Irũhĩ wega hau no kũriganĩirwo chairman Thank you muno Mufia tuge ati na no tũgũthiĩ na mbere wega na mĩbango itũ na nĩ njũĩ nĩ mũgũtangathĩrwo nĩ Sir James atĩ mathiko maitũ nĩ mũthenya wa Tuesday nayo memorial ĩgakorwo arĩ Sunday koguo no tũkũmwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno na nda cia Mwathani mũthiĩ mũgĩtũteithagĩrĩria o mũgĩkinyagia ũhoro ũyũ kũrĩ andũ nĩgetha tũteithĩrĩrie family ĩno kũmĩaũra kĩeha kĩmwe kĩu kĩngĩ tũtigĩre Ngai tondũ nowe ũngĩhota ku understand ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Kagema na nyũmba ya Karangu na ruo rũrĩa ũrĩ na mamu wa Kagema. Mwathani arogocwo. Ndina maũndũ maingĩ niĩ ngwenda kũrĩkĩria hau na njuge Mwathani amũrathime njũrie mũtungatĩri Timotheo no wega no mbere ya rekete tondũ twagĩa na mheshimiwa Medhu na nĩ arĩkia kũingĩra na no wega tũkene no wega tũkũrĩre wega Moko tũrĩkia kũgũkĩrĩkagia tũtingĩra ũndũ ũcio tarĩ itherũ ũrĩrai mheshimiwa Senator Medhu kuma Nyandarua Gĩtungati rũthĩ rwega na tondũ nĩ kũrĩkia tũkũrĩkagia na chairman nĩ egũkoretwo eta mũtungatĩri Timotheo nĩgetha ahoe tũrĩkie na rĩu ningĩ mũndũ angiuma nja ũmwĩrĩte kĩo geithanie mũndũ ũcio no arigũka wĩna ngoma nĩ tiguo ciana cia Ngai ũguo mwĩtĩkĩrĩte mũtumia ũgwĩtwo Vero Karanja ũka nĩgetha tũinĩre rwĩmbo rũmwe watumĩra rwĩmbo rũmwe nĩgetha mheshimiwa Medhu eharĩrie kũgeithania nĩgetha rĩu chairman ngũcokerie nĩ ũkũrĩkĩtie kũhinga no mũtungatĩri Timotheo tũgwĩta tũhingie nĩ tiguo DJ Dekoneane akirisa tiasi ndiwe kuo oka gwani aiko ndorene anete asa DJ nimegũbangana wenda gahorero keyboard aiko nĩruone kari karibu sana mheshimiwa Medhu tũgũtĩĩte mũno na nĩ weka wega mũno nĩwateithia mũcemanio ũyũ nĩ ũndũ wa gũkana gũkinya Nehera. Oh
nĩ Ngai ũrenda kwĩgocithia kĩ nawe githĩ tiguo ndarathiĩ ũguo na tũrathiĩ ũguo kahora kahora na mũtikarakare nĩ ndĩramenya ndĩna nyingĩ mũno ta rĩu Fred K gawe mũini wa rũciũ ũmũthĩ Tony wewe mũici wa rũciũ sorry ara nĩ mũndũ ũrĩa mũroka nĩ rũciũ nĩ mũndũ ũrĩa mũroka nĩ rũciũ rũciũ wa bata nĩ harĩa ngwendaga kũmũtangĩria rũciũ wa bata rĩu ngĩthiĩ kũngengĩrĩra ndĩkanga na twĩyo tũmĩthondeke wega rũciũ na he gũthiĩ ũguo tũrĩthia ũguo kahora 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 ngĩrĩ tiguo ĩni reke mũtungatĩri wa rwĩno rĩ hena kaũndũ kwendaga kũgwĩta tondũ twakĩrĩkia ndarĩ gweta na nĩ Mwathani arogocwo ngwĩciria mũthenya wa ira nĩ mũronire ndinakorwo ho kũrĩa tũmaũndũ-inĩ tũu tuothe nĩ ndĩronire ciũria nyingĩ mũno tũrarĩ mathiko ira no ũmũthĩ twĩna reverendi wakwa Mary Nyarima nĩ aheana pole mũno na ũndũ-inĩ ũyũ nĩ wega kuga mũtungatĩri hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ ona rũciũ noke no tũgũkorwo hamwe nake kaũndũ kau nĩ gathira mũtigakiurie wa rwĩno kararĩkũ kwa mũrũ wa nyina pole sana. Thank you. Waigo mũtungatĩri Mary Nyarima ũkamenya ona ũrĩmwe nĩ mũtungatĩri Mary Lincoln ndĩtuo na nĩ hega rĩu mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe ndĩrĩgĩte gũkorwo ngĩta mũhecimiwa ciana cia Ngai nĩ ndĩrarĩ mũkwambagia atĩa rĩu ũrĩa ndĩrĩgwĩte mũhecimiwa wĩtĩkĩre tu na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũrehe he kaũndũ ndenda kuga kĩndarei tũthirithaki ha gĩtungati ĩyo nĩyo ndĩrĩmũkana nayo FG ĩyo nĩyo ndĩrĩmũkana nayo atĩ na ndũgamĩte ũguo mũkanjĩra ĩ na ndũgamĩte ũguo ndĩrenda kũmũrehera gĩtungati 001 Nyandarua Seneta Melo wapi makofi Thank you muno mutungatĩri mũbĩa na ndĩrona tungatĩri aingĩ mũno na tondũ ndikwenda kũmatambũra ndigwo nĩ amwe tungatĩri arĩa othe mwĩ gũkũ na family ya our brother Karangwa Mũraya arĩa othe mũkĩte kũmĩrĩria family yao Mwathani agocwo kwenda kũnyihia mĩario mũno tondũ ndakĩrwo nĩ mũkũrĩkĩtie so therefore na ndigũkenda gũkĩmũiga mũno nĩ ũndũ wa arĩa ageni inyitagwo Medũ na ndĩratungata andũ a Nyandarua ta seneta wao na ngĩũkĩte nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria my very good friend and brother Karangwa Mũraya kũhĩtũkĩra Karangwa Mũraya nĩ ndamenyire mũrũ wa nyina ũcio tũtigĩte na hihi andũ aingĩ mũno a family yao nĩ ũrata tũkoretwo naguo rĩu mĩaka ĩigana ũna na it's very very sad nĩ ndecirie ũhoro wa Karangu na ngĩmũhũrĩra thimũ according on Sunday ngĩmũria brother yake arathiĩ atĩa tũkĩrĩkanĩra nĩ ngũka thibitarĩ Jumaine rĩu rĩrĩa aramenyirie brother yake nĩ ahurũkĩte I felt very sad tondũ karemanĩte ya mũno makĩria I think rĩrĩa maũndũ marĩhorera Karangu maybe I will show you conversation iria tũnakorwo nacio na your brother so that you get to know the kind of a person who was your brother to those of us who have come here kumwomboleza marĩa arĩtie matukũ ma hakuhĩ na marĩa anarĩ matukũ ma harĩa kabere maybe kuma mweri ũyũ tũrarĩ wa mũgwanja we might have spoken like 4 or 5 times na nĩ ndĩenda nguonie rĩrĩa tũrĩrĩkia kũmũgũkia nĩ ndĩenda nguonie conversation wone atĩ indeed he considered me as a brother ona ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ kuma rĩrĩa twathire nake wiki kũrĩa kwanyu and we drove in the same car you know twathiaga nawe but he really insisted that rĩu tũretwo nĩ tũgũthiĩ nawe twakinya Nairobi watũthiĩ nake twĩ kũu matũra-inĩ
You saw the video that I posted today. He was very happy. I mean, we were very, very happy to be Nake. So it is very sad to run a board mundu wa miaka minini, and I come here ukumbiriria muno makiri. Ni undu wa wira uria ndutaga. Oftenly ingecirio njukite ni tondu ndi muteti. But for sure knew ati especially matuku ma hakuhi utetini tutikoretwo tugitwarana na towe kinyara takwa meha tuiraine guthie na mathiko manjira family raugire gutikario siasa kamera family ro ndimwe gukira kigoro. But I don't deny my friends, it has never occurred to me at the inaugural inderences ya mundu ugetiga murata wakwa. When I was in a similar situation, where I don't know my dad, you came, you are with me, and so therefore I would be a very ungrateful person. I honor you at the Neodua Odu. Let me not even use you. Sir James don't know what you are there when I was sure. I tell you, Sir James, not the movement, and I'm not talking about Neodua Mato Maria Market, I got to the CS. We are going to want to get them with Sir James Brata when he was there. No, I can't shocker. He still be my brother. And I think my wife is to talk to him. No, I have nothing I can do. Kira do mera kana mufia, ni matika hoya kamera. That I keep telling them together really. Okanu ke mahujiria mahoreria kamera kweli. Ndio mara kenjalia na mato kwalia tutikama horeria na mawe mara no ndo make horeria. Ndo matika shoka horeria. Ifa gnora ndio mundu. No ndio horeria. Tani hapo. Sio ile tani la ya no. Taratibu mati. Ukajawa kameroma. Ahora yo de muerta. Ahora it does not change the fact that Joshua Manina, you consider me as a friend. And I mean, we are one people. We rule umwe na tuli andu amwe. Tareu muye tu hali yali. Nuboro akadira minaga akina karao akina na emwe anika ina de mundu. We are inaga logo do ina no tamurogi. Oshata kwenda gira wega. Dare kigenyo na kiriku. Mundu cio atangi kwigirira. Iria muranya kanyoni gakoire. Nario kwario gathima miario kuri andu mataya arikia ko gatiri gucina na gucina na ndigamira ne Kamau na gutikisha ndio uikaro kana tu uikara na ndikishapani nake ndio kuja kumugeithia ngometa nake ndio ngatasi haya tuthomete nake ringi kimundi nae ndugame hajuga ni tondu nerainire ni gucaina ati ti mundu ngiuri ni ngwenda kuga o ici cia mwico piu makiria andu aitu mwithikire twendane muno makiria na wakiri tuiguanire tha. You don't beat a man when he's down. You honestly cannot beat a man when he's down. Riria mundu emwina mungoro muno ri tiguo nawe thia kuongerera kironda kana kuongerera cumbi. We should allow people aria mena kaundu menako, especially a person who is mourning. Allow that person to mourn. Tiga kuoya thimu yaku andike undu uramenya ni kumuturithia makiri. Because when okoro edi urandika nduri na ruo no to ruo ni gukora ri ira uri gukora uri na to sympathize nawe. I just want to say it is very easy and it looks very fashionable kwandika thimu-inĩ na ihenya mũno makĩria gacara ũkandĩka na ihenya mũno kaũndũ karĩa ũreciria atĩ kega mũno no no wega ũkamba kwĩyũria kaũndũ gaka ndandĩka rĩ nĩ gagũteithia kana nĩ gagũthũkia nĩ gakũharagania kana nĩ gagwaka nĩ gakũhonia kana nĩ gagũturia. Sir James no igua ndĩraria wega ta mũhunjia ta njĩra ngĩaria wega ũguo mũndũ akahoreria kamero nĩ tũkoragwo no
Ngora mudo sio akora kijika huko. So my brother, I spoke to my mother before I came here. And my mother knew me, was your met, na ndia jira kuhepole ciake. Ndida me tu kinyitanira matukumana me uka. We are really praying for you and we are praying for your family, we are praying for your mother, we are praying for all of you. I know this is very, very difficult on you. The only thing we can offer to you is prayers. We offer our deepest condolences and sincere sympathies. Nagainio guteinia, nagainio guteinia kutorie. Tigano hare igiwa kaundu waka ona ndi muturi kure. Ria wokire njabini. If you can remember. Wakorire ndi mundu muhatike muno. Ni undu wa kurona my father no rire. He died very suddenly. Very, very suddenly. He collapsed and died. On Christmas Day of 2023, I had spoken to him when I was living in Dubai. I've been a difference of like 6 or thereabout. Now, walk away here today. With you, do my kind of. You give me wrong with you, going to go. No, I go out to the Jogo Kumako in the Orlando because I don't have any other words. All I did not go with you, do my kind of. Or I put out with the because if you had other words, you get it. Onani you are the no should dinner you. Odu do magaina we shall pray for you and God will heal your heart and God will walk with you. Ne ukure kia afale no ditumuno owo kwa ino we mutorania. Yawi to mweke wega, yawi to mra muno muruo de okona ga jali oteti, wetere mu de yo. Ni ka wa irande mu ali oteti woma. By the way, wa kwega. Ogoya wa jane oi. Ile wa kwega. Ana kahadu. Ana kahadu karao. Na ya ndio ndo kinyanga sharoni lokinogia basi kicho. Kai ndo mweka kaka vitoka. Oyo mundole. O muru ona ena kiheo kiki. Bada tukiaria ma. Tondu ne atoma. Ona watu matume kutoria kile tondu kago. Kuma ila kuma ila leka tuwe wega. Dale alasima ona hani. Ona haika no ateithia family no andu ani. Kwaria tu we gutheri no ateithia family. That's good. Leka itugurire senator wega. Thank you. Dikani kuna namba ya mshumari. No farosio no go wega. Na kawari no nia soka haha. Kiso. Atike didi da ho na uri mu siku ka da ho ya mai koroko. Didi da ho ya kamera. Hai. Bishop Edward pakore kiabu 2000 ya toma atumira wa no anu stoma adekana. Horai Bishop Edward iro wega. Tudiete wega. Tunagira tuguthio bacira kau. Ru kandora ine mwega. Ru mwetikika na mwarege. Mundu wothe mwa. Rucio ona woka utangenda. Na igwe ngimenya atwira ino. Utangenda kuongerera kiria waruta. Ni ndukona ngikwira Bishop Joshua Mama aturute. Asa. Tuguthio guo nginya turiki ari ageni moka. Damanda rudayo. Ndio na ndagwita tondu tikira ndwita. Ndio na ndagwita watu hekindu. No yake tulikuwa kumugurira ngazi ya ni maroka. Nditugoe. No tutigatire ni undu wa kumereria, ni undu wa kumereria family. Tumomererie hinda riu na ngai wa mwene guturathima. Na horoshi ni mwega. Na tondu wira muheshimiwa senator alikie ukadayo cia kudigwete. Mundu woka thutha-ini ucio tono kohe turahoya chema ni nukureketie no kohe turahoya oyo takonda madayo nenda rikodo eruna nero makamono wewe kwa Wednesday rucio nenda magweta
0743 236 706. Andaruga mani atutera 2000 M-Pesa. Reino ya radio. Ore karo ikera ntoto woni. Mheshimiwa kaya butoni wono. Na Senator Neto ni atutera 50,000. Thank you. Wathani amurathime muno na mwike maundu mega wa maina iguru. Amen. Thank you. Ngai amurathime muno. Thank you muno Senator. Nĩ gũka gũtũnyitirĩra na gũtũmora tũcio witũ gũkorwo ũrĩ wa kiwango kĩngĩ. Mũndũ agũtangatha mbeca cia Martin Waro material na kene atonengera 10,000. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Now you can proceed. También kwenda kayumenage dekenara unonire todo deoti kare aigosya kwa sovereignty ya Ngai gutire kindu kimecenjagia hinya wa Ngai no ti wake gutire kindu mundu kana undu ngota gucenjia
akoragwo ari Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũtũrĩtwo muoyo, akoragwo ari Ngai hĩndĩ ĩrĩa kũrakuo, akoragwo ari Ngai irĩma-inĩ, akoragwo ari Ngai werũ-inĩ, akoragwo Ngai mahinda me mothe. Ũcio ũndũ no ũmwe ũngĩthengia hinya wake. Nĩ wega tũkũmwĩra nĩ thank you na ombĩrĩrie bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo nĩ mwendwa wao na atumithia ithuothe tũtigĩtwo nĩ mũrata witũ, because sovereignty of God is not questionable and it's not comparable in any way. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kuma rũcinĩ.